Heri uteti wa mwaka wa 2022 nyitite thinga riu MCA za kaunti ya Kirinyaga nimoritie munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akamura ngavana wa Kirinyaga Ann Waiguru ta munini wake akihuranira giturwa kia president mwaka-ini wa 2022. MCA ya maugite na bata wa kugia na muiganani utongoria-ini kuria maugite Ruto agiru ni gukamura mutumia atuike munini wake. Gatiba gari rĩrĩa akorire kũmĩtuka agaireke karirikane atumia nĩguo rwĩtu reke karirikane atumia na tũraugaga tĩkaretwo nĩgetha kathondekere andũ erĩ kana andũ atatũ itĩ kũrĩa igũrũ. Makĩaria kanitha-inĩ wa St Peter's, MCA nĩ maraugire atĩ nĩ megũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ kũhurira ndebe ngavana Waiguru nĩguo akamurwo ta mũruna wa Ruto. Ningĩ MCA nĩ mareganĩte na ndeto cia kũnyitania kaunti imwe makiuga kaunti nĩ ĩrĩ mathĩna mayo na kũnyitithania nĩ kũnenehia mathĩna mau. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.